Kilomita makiria ma 60 kuma guku mucii wa Nairobi nikuo kuri mutitu wa Kireita uria ukoragwo gicigo-ini kia ubunge kia Riria kaunti-ini ya Kiambu. Ngurumo-ini cia mutitu uyu kuria urimi wa shamba system urathie na mbere nikuo Githima gaka ka Maai ma Nyoni gakoragwo karia kahithukirio mwaka wa 1944 ya gwimi ta uria muhia wa Njoroge aratutariria na haha agatuhithuriria kuria ritwa Maai ma Nyoni riaumire. Andu ni mokaga muno kwenda kumenya tondu Maai maya ni maugo mararugaruga ni moimaga macamaga cumbi na guku gwitagwo Maai ma Nyoni iri no Gwituo kwa Maai ma Nyoni to mo nyoni nyuaga igekatia anywe no gukwekua cigakorwo ni iratorio ni gasi ino ya CO2 ni tondu mire yao ni menyinyi na gasi yo ngeikara ihinda inene hario ni gugutoria. Njoroge akiuga undu wa mwanya na Githima giki gitire kiahwa kwa ihinda iraya no gukinyaniria na riu ni undu wa urimi uria ukoragwo ugitafanio mutitu-ini uyu Maai ma Githima giki ni macokete na thi makiria. Maai maya magituma nginyagia tiri na mahuti maria mari hakuhi namo ukorwo mari na utiganu na maria mangi na magakorwo makiuma. Gogo mena urugari no rugari ucio niguo ukite ugacina tiri to tiri wothe hana muhu tari ungibara uguo hothe githiruri giki giothe ri tiri wa haha uyu tiri uyu kuona ni kindu soft ni muhiu ni kuga ni uhitaita muhu ni undu wa rugari uyu urona wa kurugaruga uguo uyu ni mwaki wina thi yani ni tanga ni gasi haha no ni turehaga ageni na tukamatariria uhoro wa Maai maya uria monekanire na niki giatumire hetwo Maai ma Nyoni. Maai maya mari hakuhi na kuria gukunukaga gas ya carbon dioxide. Maai ma Nyoni ni mamwe ma indo iria igucagiriria agendi mutitu-ini uyu wa Kireita no ugiceraho mawatho na mitaratara no mwaka mahuthike tondu unginywa maai macio na oho ndwitikiritio guikara ho ihinda iraihu. Ngiribotera Kameme TV ndi mutitu-ini wa Kireita kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wanjiru wa Foro.